Tajiri service ya mthenya wa muthi na kuina rwimbo namba 5 itusemanitie. Amen.
tunyitanĩre ihoera Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete rĩrĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa rĩkagwo kũu igũrũ. Tũramũhĩra cia ũtiganu wa gũtũrehereria maitũ, o ta ũrĩa twĩkaga kwĩhĩra, na ndũgatware mathĩĩna-inĩ, no ũtũhonokie kũrĩ wĩra-inĩ waku, ona hinya, ona ũgooco, tene na tene. Amen. Mwathani tumũraihwo iromo citũ, Ngai roha gũtũhonokia, gocai Mwathani. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere.
ithano wakiriria na mweri kaukau 34 tunaye 25 kwa ajili ya kinya kurikia na niguthoma hindi iyo muthamaki niakera aria mari mwena wake wa urio atiri ukani inyui gwata riria ukani inyui murathimitonia wa gwata igai riria uthamaki uria mwathondekeirwo gwata riria thi yombirwo ni ukorwo ndari muhutu na mungiheirio ndari munyotu na mungiheirio ndari mugendi na mukindariria wega ndari njaga na mukihe gia kwigua ndari murwaru na mugiuka kundora ndari korokoro-ini na mugiuka kuri niĩ hindi iyo aria athingu nimakamucokeria mamurie atiri mwathani nĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua ningĩ-rĩ nĩ twakuonire wĩ mũgendi tũgĩkũrarĩrĩria gwitũ kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba nake-rĩ na nĩrĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũgĩũka kũrĩ we nake mũthamaki nĩagacokia amere ngũmwĩra atĩrĩ oma o ta ũrĩa mwĩkire ũmwe wa ariũ a awa ona arĩa anyinyi mũno maũndũ macio o ũguo nĩ niĩ mwĩkire hĩndĩ ĩyo nĩakera arĩa marĩ mwena wa mũno atĩrĩ tumai kũrĩ niĩ inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi thiĩ mwaki-inĩ ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua ndarĩ mũgendi na ndarĩ kwanyu ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba ndarĩ mũrwaru na ndarĩ kĩroko-inĩ na mũtiũke kũndora hĩndĩ ĩyo onao nĩmagacoka mamũrie atĩrĩ mwathani nĩrĩ twakuonire wĩ mũhũtu kana wĩ mũnyotu kana wĩ mũgendi kana wĩ njaga kana wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũtiagũtungatĩire hĩndĩ ĩyo nĩagacoka amere ngũmwĩra atĩrĩ oma o ta ũrĩa mũtekire ũmwe wa acio anyinyi mũno maũndũ macio o ũguo no niĩ mũtekire nao andũ acio nĩmagathiĩ kũrĩa kũherithanagĩrio tene na tene no rĩrĩ arĩa athingu nĩmagatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Kiugo gũtũthomera wega tũrũgame ithuothe tũrore mũthako wa Kristo tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩtĩkĩtie Ngai mũnene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũndũ mwathani witũ waciarirwo mũirĩtu wega Mariamu wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyariirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩhekwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũnene hinya wothe nĩakauma kũu oke gũgacira arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoni naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tugoe. Mwathani aroikara na ithuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo gũtũigania na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ
ciaku, Mwathani honokia andũ aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa mahoya, karatathi namba 51, mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, wee watũheire mũrũgũ wa mũmwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia, ona ningĩ nĩgetha atuonie gũthiĩ na mĩthiĩre ya gũkũrũmĩrĩra, tũhe wega waku nĩgetha atĩ twĩkagĩrĩre hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire make matangĩgereka, tũkĩmũgathaga na ngoro citũ, ona ningĩ nĩgetha ithuĩ ene tũgeragie kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yake mĩrathime na mĩtheru mũno, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaya itũ, mũke na nĩgetha mũgathe Ngai na wega.
tũtũre kiugo gĩa thayũ na wendaga ndũkaiguane, nawe tũgĩtũkũmenya nĩwe ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muoyo witũ wothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Reke tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Hau nĩho twakinyia nuthu na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩngwĩta gĩkundi gĩa praise and worship mũũke nĩgetha tũgathe, tũinĩre Ngai na tũmũgathathaiye. Mũkĩrĩ haha nĩgetha tũine. Kanitha ĩtĩkĩrai kũrũgama, na twarĩkia ũguo nĩtũkũria Mrs. Karacha na tũhingĩre gĩkundi kĩu na mahoya. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Angĩkorwo ndĩranyona njĩka ũguo ta mũtugo gũkũ ndũkaigĩre thĩ ũcio mũrigaine nake. High five with a beautiful smile and what a appreciation for the Yeah.
Thank you.
thutha wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twakũhĩte kĩigua kũgĩa thona kĩa ũthingu Baba, twakwĩra nĩ wĩkĩte magegania tũtingĩhota gũtarĩria magegania marĩa wĩkĩte harĩ ũrũmwe witũ mwathani, na makĩria magegania ma gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote gũthathaiya rĩĩtwa rĩaku mwathani, tũkũherere mehia mũthamaki, tũkũhoe twĩ hamwe, tũigue kiugo gĩaku gĩtheru Ngai. Maya nĩ magegania tũringĩire tondũ witũ kũrĩ andũ mangĩendire gũka na matinahota na hihi matirĩ gũthikũ nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa mathĩna marĩa maragerera. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, twagũcokeria ngatho nĩ irathimo ingĩ tũrathimĩte nacio Jehova, iria tũtangĩhota gũtaarĩria ũtũkũ-inĩ wa rũmba rũigire, na koguo amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ mwathani. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũthamaki wa athamaki. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Baba, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ithuĩ tũũkĩte, ona ithuĩ mwathani tũrũgamĩte haha nĩ ũndũ wa bamĩrĩ itiganĩte, nĩ tũkwenda gũciambararia na kũrũĩa Ngai. Haha mwathani twĩ na athuri tũtarĩ na ũgũkũ kana matokĩte mwathani kana me mĩciĩ, ona twĩ na atumia mwathani, ona twĩ na ciana itarĩ hamwe na ithuĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũkwenda gũciambararia na kũrũĩa Ithe wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tũmenyete atĩ Ngai witũ ũtarĩ na ithuĩ na ũtarĩ na ciana citũ, na ũtarĩ na arĩa twendete na tũmeciragia meciria mega Baba, atĩ Baba itũ ti ũndũ mwega tũngĩhota gwĩka. Nĩ twakũhoywo harĩa marĩ, ona matarĩ haha, ona tondũ tũĩ tondũ mahoya maku mwathani matiũĩ distance, tũtiramakania harĩa marĩ o mũndũ rita rĩake. Ona arĩa menjaga bũrũri ũyũ mwathani na nĩmatũkoniĩ, nĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, na twahoya kũrĩa marĩ mwathani mwega na mũiguana, wĩtĩkĩre kũmarathima Ngai, tũkahoya thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire nĩ ũndũ witũ. Baba witũ ĩgĩe igũrũ rĩao, ĩtũrere igũrũ rĩa ciana citũ, ĩtũrere igũrũ rĩa arĩa twĩtainwo nao mwathani, ĩtũrere igũrũ ritũ o na ithuĩ mũthamaki wa athamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaririkana acio matokĩte mwathani, nĩ twĩraga mwathani Ngai witũ mena mabataro, na nĩ tũkwenda kũririkanwo mbere yaku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmakinyia wega waku o kũrĩa marĩ mwathani, ĩtĩkĩra kũmarathima Jehova, maũndũ marĩa makũhoete na metereire kuma guoko-inĩ gwaku Ngai, ũngĩrwo marekereria mũthamaki kũrĩ o, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ nĩ bamĩrĩ cia mĩthemba yothe iria ũthondekete mwathani, tondũ ciothe nĩwe ũthondekaga. Tũrahoya mwathani ũrathime aciari, ũrathime ciana Ngai, ũrathime ciana citũ mwathani igĩcoka cukuru makiumia ikĩigũka mwathani, nĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, twahoya mwathani ũcokanie hamwe nao mwathani. Baba itũ kĩrĩa megũthoma thamire kwambĩrĩria mwathani, Baba itũ ũrĩ hamwe nao Ngai, twahoya ũgitĩri waku Ngai kũrĩ ũgwati igũrũ rĩa ciana mahinda mangĩ, tũrahoya magĩthiĩ cukuru na magĩcoka Ngai, Baba itũ korwo mahithĩtwo nĩwe wĩitho-inĩ waku Baba, ona twaririkana acio megũthiĩ boarding schools iria mahinda mangĩ ituĩkaga ũgwati, nĩ twagũthaitha ona kũu Ngai witũ ũthamake mwathani, nĩkĩo ũthamaki waku ũke kũu, ũthamake mahinda me mothe, magĩthoma magĩkoma kũu mwathani na magĩka maũndũ marĩa mothe megwĩka. Baba itũ tũrĩa mahithĩte wĩitho-inĩ waku Ngai, no tũrĩa magitĩrĩte Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twacokia ngatho nĩ ihinda rĩa gũkorana na aciari mararĩ narĩo, na nĩ tũretĩkia atĩ mwathani no magĩte na ũndũ meruta kuma kũrĩ aciari, na no magĩa na ihinda rĩa kũnyita rĩa kũbond na aciari ao mwathani, na nĩ rĩngĩ mararĩa mũno mwathani. Nĩ thengiũ Ngai, twamarekereria thĩinĩ waku Baba. Tũkwenda kũririkana bũrũri witũ Jehova tũrĩ mbere yaku mwathani. Thengiũ nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai, nĩ tũwendete mwathani tondũ kuo watũigire. Maandĩko matũraga thĩinĩ wa ibuku rĩa thĩinĩ wa atũmwo atĩ nĩwe wathurire kũrĩa tũgatũũra, ũgĩthuura our locations, na location itũ nĩ ĩno mwathani, ũguo nĩkuo wathurire tũgatũũra, na nĩkuo watũmire tũciarwo kuo, na tũgĩciarwo na andũ matũũrĩte gũkũ mwathani, ona ithuĩ nokuo tũgũikara na ciana citũ mũthamaki. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ bũrũri ũyũ tondũ nĩ bũrũri mwega, nĩ bũrũri mũthaka, nĩ bũrũri ũyũ maũndũ maingĩ ma magegania mwathani mokaga kuonanĩra moimĩte kũnene, ũkona ta Ngai witũ watũthurĩire kũndũ kwega, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ mwathani. Na rĩu nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa iheo icio, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Baba nĩ tondũ wa mũthamaki witũ Ngai. Maandĩko maratũra tũhoyagĩre mũthamaki witũ mũthamaki, nĩ tũkwenda kũhoera mũthamaki witũ Ruto mwathani, ũcio ũkoretwo agĩtũtongoria mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku mwathani, na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake. Nĩ tũĩ nĩ maũndũ maingĩ mathiĩte magĩkĩkaga na mangĩ magatũritũhĩra mwathani, no nĩ tũkwenda gũcokia
ngatho nĩ ũndũ wake Mwathani, tondũ maandĩko matũraga thĩinĩ wa Romans 15 atĩ we nĩwe ũheanaga wathani. Koguo nĩ wamũheire wathani ũcio naguo, ona nĩ wamũheire gĩtĩ kĩu aikarĩire, tondũ korwo wamũheire ndangĩrĩ nakĩo. Nĩ twakũhoya Mwathani ũmũririkanagie ona rĩrĩa areka maũndũ bũrũri ũyũ Mwathani, akaririkanaga that is authority from you. Nĩ wamũhete wathani ũcio Ngai athane bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai. Nĩ twakũhoya ũmũririkane iririkana rĩa Ngai. Maandĩko matũraga thĩinĩ wa Proverbs 26 atĩ maciira ma mũthamaki maikaraga guoko-inĩ gwaku Ngai, mahana ta maaĩ, matwarage o ũrĩa ũkwenda. Na rĩu nĩ ihoya ritũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ meciria make maikare guoko-inĩ gwaku Ngai, rĩrĩa matiga kũũrana kũrĩa kũrĩa ũtarenda, Baba witũ ũkamacokia. Rĩrĩa athiĩ gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, Baba witũ ũkamũgiria. Na arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, arĩa mangĩkorwo marĩ ũgwati wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani, nĩ tondũ nĩo mamwĩraga ũrĩa ekuga na makamwĩra ũguo nĩ wega. Baba witũ twagũthaitha o nao Mwathani ũmaririkane. No deal now Mwathani angĩkorwo nĩ ũkoroku ũtũmĩrĩte Mwathani matũme tũtongorio na ũtongoria ũrĩa tũrona Mwathani, nĩ tũkũhoya nao ũmaririkanie atĩ Baba witũ me hau nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩkĩo nĩ twahoera ikonomi ya bũrũri ũyũ Mwathani, twahoera Ngai witũ maũndũ maingĩ matamaikia ona ũhoro wa Herod Mwathani, ona ũhoro wa ciana citũ nyingĩ gũkorwo ciĩ barabara-inĩ igĩcaria mawĩra na itirona, ona ũhoro wa mbia gũtuĩka ona cia gũtwĩtuonaga kũrĩ ingĩ. Baba nĩwe ũtũteithiaga nĩ marima macio mothe. Baba witũ twatigĩra andũ aya twatiga maũndũ maya moko-inĩ maku Ngai, we ũtarĩ ũndũ ũrenda kwĩrwo, nĩ tondũ nĩ ũreyonera maũndũ magĩkĩka, ũkoragwo ũkĩona, ona nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte Ngai, ona nĩ ũkoragwo ũkĩgeria andũ acio na maũndũ ta macio Jehova. Nĩ twagũthaitha ũririkane bũrũri witũ, nĩ twahoya kũgĩa na wathani mũkinyanĩru Mwathani, ũrĩa Mwathani ũtigĩrĩre tũgĩthiĩ na mbere gũtongoria mũthamaki witũ na acio menao hakuhĩ nake. Nĩ twaneana ũhoro ũthamaki ũyũ moko-inĩ maku Ngai, twakũhoya ũkĩra mbere gũtũtongoria na gũtwatha Mwathani wĩ thĩinĩ wao, tondũ we nĩ mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene. Nĩ tũrahoya ona ũmaririkanage atĩ igũrũ rĩao hena Ngai, na nĩwe mũthamaki wa thamaki, ona arĩa mathe na wathani nĩ ũkwenda kũmathana naguo Ngai, na nĩgetha marute ũrĩa ũmahete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa ĩgũtũma ithuĩ twage gũthĩnĩka, ĩrĩa ĩgũtũma mwana ũraciarwo ndakanathĩnĩke, ĩrĩa ĩgũtũma Ngai witũ maũndũ marĩa marĩ gĩkinya gĩthomo gĩa ciana citũ Mwathani kĩagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona wathani nĩ ũgũtũma Ngai witũ kũgĩa na security bũrũri ũyũ, tuumaga haha tũgathiĩ harĩa tũrathiĩ tũtegwĩtigĩra na tũtekũrio nĩ mũndũ uma kũna wathiĩ kũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakũnengera bũrũri witũ Mwathani, nĩ tũĩ Baba witũ we ũthamaki waku woka, tũrahoya ũthamaki waku ũke, tondũ we mũthamaki wa thayũ, na wona woka ũthamaki witũ no ũgũcenjia, nĩ tondũ we ũhana ũtheri. Rĩrĩa woka Mwathani nĩ ũtheri kũgĩaga, nayo nduma ĩgathira. Nĩ twahoya Ngai witũ ũthamaki waku ũke, ũtũthamakĩre mĩciĩ-inĩ itũ, ũtũthamakĩre bũrũri-inĩ ũyũ, ũtũthamakĩre mawĩra-inĩ maitũ, ũtũthamakĩre kanitha-inĩ tondũ Jehova Ngai, nĩ tondũ ũthamaki waku woka, maũndũ mothe megũkora kwagĩrĩire, gũtarĩ ũndũ wĩkũhĩtana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩkĩo nĩ twacokia ngatho, ona nĩ twambararia bũrũri witũ na kũrĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkwenda kũhoya kanitha wa Kristo thĩ yothe Mwathani, harĩa hothe Baba witũ rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo, harĩa hothe Mwathani Jesũ Kristo etĩkĩtio, nĩ tondũ ũcio nĩ we njĩra ya gũka gwaku Mwathani. Nĩ twaneana andũ othe metĩkĩtie Mũrũ Jesũ Kristo, ũgũtũririkanagia atĩ mehia marĩa manene mũndũ angĩka nĩ kwaga gwĩtĩkia Mũrũ Jesũ Kristo, tondũ wamũrehire nĩgetha atuĩke mũhonokia, na amwe nĩ tũmũregete Ngai. Nĩ arĩa mataramenya atĩ kũrega ũhonokio nĩ kwĩhia mbere yaku Ngai, na nĩ rĩo ihĩrĩria inene mũno mũndũ ekĩte, akaremwo nĩ gũtambua atĩ nĩaneanie mũrũwe akuĩ mũtharaba-inĩ tondũ tũraririkanaga nĩgetha ithuothe tũkona muoyo. Nĩ tũririkanie no tũteithie mũno kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Jesũ thĩinĩ wake ndarĩ na rũgendo arathiĩ, oneka maũndũ mahana atĩa, ona aratungata muohe nĩ mehia. Nĩ twagũthaitha Jehova Ngai, ũndekererie ũhonokio kũndũ guothe Mwathani, kũrĩa andũ maracemania magakũhoya. Reke kũhoya gũtige kũigana, reke kuongererwo ũhonokio waku, tondũ kũhonoka nĩkuo kũhota kũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaneana kanitha, twanenganĩra atongoria othe a kanitha Mwathani, twĩna atongoria kuma kũrĩa igũrũ nginya gũkũ thĩ Baba, twĩna our archbishop, twĩna
twina mabishop maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na othe Mwathani tũmanĩra moko-inĩ maku, ona twĩna mabika maingĩ mũno tũiyũrĩtwo nĩ tha na othe tũmanĩra moko-inĩ maku Jehova. Twaririkana dayosisi itũ ya Mount Kenya, twaneana mũbicop witũ na kũrĩ we Jehova, ona acio othe me rungu wake ma archdeacons, ona mabika marĩa mekuo, ona marĩirinda Mwathani, arĩa othe Ngai witũ mamũrĩtwo na makahakwo maguta nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai, nĩtwamaneana moko-inĩ maku Ngai, na twahoya matikariganagĩrwo nĩ maguta macio Mwathani, tondũ maguta maya matarĩ ho gũtirĩ ũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũthaitha Mwathani ũmaririkane na ũmarathime Jehova, na ũmeke wega Ngai, reke magũtungatage na ngoro theru na ngoro cirutĩire mũthamaki ũyũ wĩtwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩamũkĩre mũno gũci Jehova tondũ nĩ ciaku, tũgĩtigana gĩikaro gĩkĩ Mwathani, no tũrenda gũkwĩra Mwathani gũtũdismiss na irathimo ciaku Ngai, tondũ ithuothe twĩna irathimo tũrakũhoya. Na namo mabataro maitũ ndingĩaga kũmagweta Mwathani, tũũkĩte haha twĩna mabataro, mũndũ wothe nĩ ibataro wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩtwambaragia ibataro na kũrĩ we. Mũndũ wothe wĩna ngatho nĩtwambaragia ngatho icio na kũrĩ Jehova, na nĩgetha Mwathani kĩrĩ gĩthiĩ gĩaku gĩathana kĩa ũthingu, na nĩgetha Mwathani ũtũrathime, ona ũtũhingĩrie marĩa tũrakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ tũnyihĩte mũno Mwathani, tũkĩhera mehia, tondũ twĩna mahia mangĩtũtigithũkania na wendo waku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Amen. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria rĩĩtũ, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Tutaenda gĩcunjĩ cia 10 nĩngwĩta Sara iwe kwendaga kũina ũke ũgoce Mwathani na rwĩmbo, tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, ta nĩtũĩ nĩwendete kũina. Mwathani arogocwo. Sara reke arute harĩa rũrĩ. Oka
Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tugoce Mwathani na rwĩmbo njigwe na iganĩra. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire, waigire ndũkariga thĩna-inĩ, o nginyagia ũmũthĩ no ũndũire. Wĩhokeku waku wanyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere kũrĩa ho, ũnjũĩ kuma thĩna ya maitũ, na matharaima ngũgĩkaĩra, ndũnyonaga na ndũceragĩrwo, ũkahoorĩria yagĩrĩire. Wĩhokeku waku nonyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Elija nduga toro thĩinĩka, athiagĩrwo makĩruruire, ũraiga nĩũraigua na maaĩ, atĩ mwĩro ndũrĩo ndũroretwo. Wĩhokeku waku nonyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Wĩhokeku waku nonyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ngai wamwe. Rĩu acio nĩ iganu kũhe ũngĩ tondũ nĩndĩramenya hena ũngĩ no mathaa nĩmegũthiĩ mũno. Rĩu nĩgetha tũrĩa icunjĩ citũ cia ikũmi na ngatho tũkũrũgama tũine rwĩmbo mawĩko maku Jehova nĩmangenagia mũno. Rũgamai nĩgetha tũrĩa icunjĩ cia ikũmi. Take
nĩgetha tũgũcokerie ngatho atũkwĩre ti-itherũ we wĩ Ngai na nĩ wĩkaga maũndũ manene tondũ nĩtuonete ũtwĩkĩire ũguo Ngai. Andũ aya aku mauma ikinya ciao moya ikinya rĩa wĩtĩkio nĩgetha moka macokie ngatho kana marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kũringana na ũrĩa ũtwathĩte. Atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa maitũ mothe twĩkaga, kana nĩ mawĩra ma kwandĩkwo kana nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga wa mĩgũnda kana wa kwĩyandĩka, atĩ tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 tũke tũrehe ikũmbĩ rĩaku Ngai na ithuĩ tũgĩkorwo gwĩkũrĩra kũrĩithia tũkona rĩa gũtahĩrwo. Atwĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ tweka ũguo nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ na nĩ ũgũtũhingũrĩria kĩrathimo. Tuga tondũ Mwathani nĩ moya ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio, twahoya atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ na ũmarathime na maũndũ manene ona kũringana na ũrĩa mecirĩtie kana mangĩciria. Mwathani ũmeke wega. Twahoya nĩ ũkũmakũmĩra cianangi Ngai nĩ ingĩũka gũthũkangia maũndũ mao, cianangi cia mĩrimũ, cianangi cia gũthũkangia mĩmera yao ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda Ngai. Nĩ tondũ nĩwetĩkia nĩ moya ikinya rĩa wĩtĩkio na marehe gĩcunjĩ kĩa 10. Nĩtwakĩhoya atĩrĩrĩ 90% ĩrĩa matigwo nayo either ĩthĩni kana mĩhuko-inĩ yao kana o makũmbĩ-inĩ mao Ngai, atĩ nĩ ũkũgitĩra maũndũ macio mao tondũ ũguo nĩ gũkĩranĩrwo gũkĩrĩma. Nĩtwahoya Ngai makiumagara gũthiĩ kũruta wĩra wĩtĩkio Ngai atĩ nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũkũmaha mĩaremano mĩega getha meke maũndũ macio. Maũndũ marĩa menamo mbere yao Ngai ta kũrĩha ciana fees nĩ ũkũmahingũrĩra njĩra nĩ tondũ meka kũringana na ũrĩa we wendete. Twaraha ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano gĩonenie Pendo kuu na Yesu
Ngai wewe wetaga ciana ciaku hĩndĩ ĩyo ya tene ũkamera moke hema-inĩ ya gĩtũngano nĩgetha waranĩrie nao mere maũndũ marĩa ũrenda kũmera. Rĩu naguo matukũ maya ma marigĩrĩrio nĩ ũtwĩtaga tũka tũcemanie nyũmba ĩno ĩtarĩtwo na rĩtwa rĩaku nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Nĩtwahoya Ngai kũhingũra matũ maitũ nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo whatever. Kana kwa nĩ ũhoro wa Taũru Kenya nĩnjokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩatũkinyanĩirie tũke gũkũ rũciinĩ rũrũ nĩgetha tũtũngane nake ona tũtũngane na ithuĩ enyewe tũgĩe na ngwatanĩro tũgĩe na fellowship. Nĩnjoke njokie ngatho kũrĩ leadership ya kanitha ũyũ makĩria na Archdeacon nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke kiumia gĩkĩ tũtungate ta lay leaders. Ũguo nĩguo ũrarĩ muoroto atĩ tũgũtungata ta lay leaders na kũragĩa na mũthuri mũtungatĩri ũraragia athuri rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo tungatĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩbanga twabangĩte Olive nĩyo kũhunjia gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ na niĩ hunjie gĩa Gĩkũyũ. No Saturday mami wao akĩhũrĩrwo thimũ bati ahũrĩrwo thimũ kwĩ mũcemanio wa lay leaders kũrĩa St. Andrews agĩtwo na agĩthiĩ na kuma hĩndĩ ĩyo mami wao akĩrĩte ICU na nĩarahurũkia hwaĩ gũciara mũirĩtu ũmwe kana gũciria mũirĩtu mtandaoni na nĩnjũĩ mũtĩ ũcio no ũkũrehwo. Koguo Olive ndanahota gũgĩkorwo kuo. Koguo nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kũheo mweke tũtungate ta lay leaders na nĩkĩo rũgamĩte haha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu twerirwo nĩthuĩ tũratungata ĩno nĩ ũhoro ya Towel Ministry nĩ wandigithagia ũrathiĩ atĩa tondũ ithuothe nĩtũĩ Taũru nĩtũkĩrĩ Taũru na ithuothe rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũhĩtũkire Taũru. Gũtirĩ mũndũ ũtanahũthĩra Taũru rũciinĩ rwa ũmũthĩ to ũkorwo ahũthĩrire makĩria ya Taũru 2 kana 3 tondũ angĩkorwo wokĩra rũciinĩ nĩ ũthire kitchen wethamba moko nĩũhurĩte na Taũru kũu ũkĩruga cai wahura gĩkombe na Taũru wacoka wathiĩ bafu wethamba na face towel wacoka wegiria na Taũru ũtigwo Taũru. Rĩu nĩ indo cia bata na korwo no mũririkane kĩhunjio kĩrĩa twahunjĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senior Evangelist Michael rĩrĩa twambĩrĩirie warugũririe topic ĩyo ya ministry ya Taũru. Nĩaugire andũ aingĩ aitũ na niĩ ndĩ ũmwe wao Taũru ĩrĩa ndagire yakwa personal ndagire ngĩthiĩ form 1. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahũthagĩra warĩ na Taũru twegiragia nako magũrũ twethamba hwaĩ-inĩ twatũmagĩra ciana ciothe. Mami arĩ na gake kando habarĩ na Gĩtaũru kĩnene no rĩu ithuĩ gwĩthamba magũrũ twehuraga na Gataũru gwĩthamba mwĩrĩ ũcio twehuraga na nguo iria ciĩna tarĩ ici nĩ ũhoro ũcio. Na Taũru ya mbere rĩ most of us tiga rĩu aya me gũkũ rĩu aya tũkĩaria thikũ icio matiranyita twagũragĩrwo Taũru tũgĩthiĩ form 1 tondũ yarĩ requirement Taũru. Na rĩu Taũru ĩrĩa ndagũrĩirwo rĩ mami arĩ bundi wa macini yarĩ na macini yatumaga nayo amĩgũrire agĩcoka akĩmĩtinania atĩ nĩgetha ĩtuĩke Taũru ngiri. Ndagĩthiĩ form 1 hĩndĩ ĩyo at that point ndiandastand no ndatukana na arĩa angĩ ngĩkora rĩu yao nĩ ng'ima. Koguo mũndũ areyoha agagĩthiĩ bafu na akaima yohete wa gwĩkĩra mbũri-inĩ ĩyo ĩgĩtwo Taũru. Rĩu mwaigua gakwa nĩ kanithu no nĩndacokire na niĩ ngĩũhĩga ngĩthiĩ twahinga ngĩmĩambũra ngĩtwarĩra bundi ũngĩ mami ngĩtwarĩra bundi nduka-inĩ nĩgetha mĩnyitithanie ĩtuĩke Taũru ng'ima ona niĩ ngĩkĩohage Taũru tarĩ angĩ. Ndĩraheana examples cia Taũru iria ikoragwo kuo nĩyo bath towel nĩyo twĩgiragia twethamba na kau kangĩ kanini ga kwĩhura maitho na hand towel maita maingĩ tũcuragia harĩa sink ĩrĩ
tukakĩhura moko nayo. Na maita maingĩ thikũ ici taurũ ya kwĩhura moko ĩrakorwo nĩ ici disposables kana sabia tũkehura moko. Hakwa mwenyewe niĩ nĩngoragwo na gataurũ kangĩ nĩgetha foot towel, tondũ ndiendaga taurũ nehura nayo mwĩrĩ ngacoka nĩyo gwĩhura magũrũ nayo. Tondũ na nĩnjũĩ nĩ mũĩ ũguo rĩ, taurũ ĩyo ya kwĩhura magũrũ rĩ, wehura magũrũ nĩwonaga nĩyagĩa gĩko. Na nĩ ũgĩkumũthĩte magũrũ nayo kumũthega biũ. No wonaga nĩyagĩa gĩko, ũgĩkorwo wĩna taurũ ya white rĩ, ũcoke ũhure nayo magũrũ rĩ, ta wĩcirie ũrĩa ũgũkĩhuana. Gĩtũmi kĩngĩ reke rĩu ndĩmũthomithie home science hanini. Gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngĩe na gataurũ ka magũrũ na mĩaka ĩrĩa yothe ndĩrathomithagia no ndĩrathomithio na rĩu nĩndĩravokĩtaga gũkorwo na gataurũ ga kwĩhura magũrũ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ magũrũ nĩmagĩaga na kuhũ. Ithuĩ tũtiũĩ kuhũ, fungal infection. Na kuhũ nĩũrĩ gwĩthũa nĩũthumbũraga. No ũgĩe na kuhũ no ũtũũre matukũ maingĩ mũno. Na kwanza tarĩu macukuru kũrĩa andũ marethambĩra mbabu cia mũingĩ kuhũ ũcio nĩũgwatanagio mũno mũno. Rĩu ũngĩkĩgiria magũrũ na taurũ ĩrĩa ũregiria nayo mwĩrĩ ũcoke wĩgirie nayo mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, no cause infection in the private parts. Koguo nĩkĩo advocateaga gũkorwo na gataurũ ka besides gwĩkĩra gĩko rĩ, kwaga gũtransfer fungus kuma magũrũ to private parts. Hau nĩndathomithia home science ndaima hau ũguo. Coka tuge atĩrĩrĩ, qualities cia taurũ rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ ubora wa towel. Taurũ nĩyagĩrĩirwo gũkorwo kĩndũ kĩngĩikara matukũ maingĩ, durable. Na ĩkorwo ĩmata, ĩnditũ wega atĩ nĩũraigua kĩndũ kĩmataga wĩgiria nĩraruta wĩra mwega. Na ningĩ ĩkorwo ĩtarĩ nyũmũ mũno atĩ wĩgiria nayo ndĩrakumuthũra mwĩrĩ, no maĩ ĩrakauca. Thikũ ici nĩndĩrona tũtaurũ tũrĩa twa ciana rĩ, twĩna kahundi. Wonete gataurũ kau atĩ kana kanini gathambio, ndĩrona wambia akĩria mũthe tondũ nĩngĩ na mwĩhoko kabĩbi goka kena kahundi. Atĩ kana gathambio rĩ gakahumbĩrwo mũtwe wega, gakũnjwo wega nĩgetha gakaigua ũrugarĩ. Nĩwona ũhoro ũcio? Na rĩu rĩ, o toguo tũiga mabata marĩa tũtũmagĩra taurũ namo rĩ, nĩ gwĩthamba, ũgĩthamba ũgakĩhura nayo, nĩyo twĩtaga bath towel. Nĩgũcoka yũmithie njuĩrĩ, ona nĩcokaga no bafu ingĩ rĩ nĩtũigaga kĩndũ gĩkawel material harĩa waima bafu harĩa ũgũkinya nĩgetha gĩkauce magũrũ. Taurũ pia nĩihũthagĩrwo kũrihũra handũ haitĩka kĩndũ. Ta rĩu kitchen ũkĩruga rĩ, nĩgũkũgĩa na maĩ kana mairio magaitĩka kũu ũguo, taurũ ĩyo nĩĩhũthagĩrwo kũhuhura gĩko kĩu ũguo. Yes, ũguo maũndũ macio nĩmo tũhũthagĩra taurũ. Na ona kũnausha thani na indo cia kũrĩĩra, ona rĩngĩ kũhumbĩra irio. Ta rĩu waruga cabaci cikũnjĩtwo na gataurũ nĩcikaraga ciĩ soft wega na itagũtuĩka cori, tondũ nĩkũabsorb ũhoro ũcio. No rĩu rĩ, tũgĩũka haha Bishop na andũ ake mathondekire program ĩno rĩ, tũgĩũka ũhoro wa towel ministry. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa ministry. Twaiga taurũ taurũ tũcoka rĩu tuge ũhoro wa ministry. Ministry tũkĩaria kĩbibilia rĩ, nĩ ũtungata na specifically ũtungata kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ. Ũtungata nĩ kũrĩ Ngai. In fact, ũtungatagĩra Ngai through ũtungatĩra andũ, tondũ Ngai tũtiramuona gĩtiguo. Koguo ũtungata rĩ, nĩ ũtungatĩra andũ. Na ũtungata gũkũ rĩ, kwagĩrĩirwo gũtungatanĩra na njĩra ya wendo na kũiguanĩra tha na kũheana ũteithio. Na pia ũkĩhunjia Jesũ Kristo. Iga maũndũ mana, gũtungatanĩra na wendo na kũiguanĩra tha na gũteithania na kũhunjia Jesũ Kristo. Koguo no ngĩũria atĩrĩrĩ, towel ministry nĩ kĩĩ? Towel ministry nĩ kĩĩ? Towel ministry no tuge
nĩ ũtungata ũtoguo twaigua ũtungata ũĩmĩte gũtungatĩra tũka-identify mabataro marĩa mekwo thĩinĩ wa community nĩgetha tũtungatĩre andũ na njĩra ĩyo. Nĩtũrekaga research ya ũhoro ũyũ wa travel ministry, ndĩronire he andũ metagwo deacon makanitha ma PCA makoragwo na deacon, koguo ndĩreciria mũndũ ũcio arĩ PCA wetagwo Deacon Chris Greer na ũngĩ wetagwo Father McDowell, makĩambĩrĩria movement mĩaka ĩigana ũna mĩthiru, na ministry ĩno yarĩ in response mabataro marĩa maumĩte ma community ciao ta gũka repair cia manyũmba ma andũ, especially andũ arĩa akũrũ, rĩngĩ nyũmba ĩgakorwo nĩ ĩroira ya mũndũ mũkũrũ, ta tũngĩciria ina context rĩ, tene hĩndĩ ĩrĩa ithe wa Mũthũngũ na ithe wa Rose nĩmekũricanĩtie na ũhoro ũcio wĩgiĩ nyũmba ciakĩtagwo na ithanjĩ na nyeki ũguo, na niĩ nĩndakorire kanyũmba ga cũcũ kagitĩtwo na ithanjĩ na nyeki, na rĩu yaira rĩ cũcũ nĩoĩ kũgita, koguo no mũhaka ngathĩ ĩrĩa ĩkoragwo na tũmagũrũ tũtatũ, ona ngathĩ ĩtagwo kabũri, ndiũ ĩtagwo kabũri nĩkĩ, nĩyahaica rĩu rĩngĩ wathiĩ ũkamũkora o kũu igũrũ agĩthiĩ akĩgitaga, no ta wĩcirie mũtumia ta ũcio mũkũrũ angĩũka kuma kũu igũrũ rĩ, aunĩka angĩgacoka gwake rĩ, ti ũhoro mũraihu mũno. Koguo ngwĩciria andũ aya rĩ monire need ya maũndũ ta macio thĩinĩ wa community ciao andũ arĩa akũrũ, koguo makĩambĩrĩria ministry ya gũtungatĩra andũ acio na gũthondeka nyũmba ciao kũrĩa irabatara gũthondekwo kana gũci-improve nĩgetha ituĩke nyũmba njega cia gũikarwo. Na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere hau nĩyo Travel Ministry ngwĩciria, no ũhoro ũyũ rĩ wanjĩrĩirio nĩ Jesũ Kristo o tene, except the fact that he went through Travel Ministry hĩndĩ ĩyo. Na approach ĩno nĩ ya Jesũ Kristo, yani inspired nĩ Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa athambirie arutwo ake magũrũ, o ta ũrĩa tũthomeirwo ithomo, na tũgũcoka gũtinda tũgĩcoka ithomo-inĩ rĩu, ithomo rĩa John, harĩa hĩndĩ ya sapa Jesũ akĩruta nguo yake ya igũrũ, ndĩimagine nĩ ta ici ihegi ici, ndiguona kĩu kĩa black, tondũ ĩno ndainamĩrĩra mũcibi ũyũ nĩũkũmukia thĩ, na ĩno ya white nayo nĩũgũkĩgĩa gĩko mũno, no rĩu rĩ ngagĩciria Jesũ arutire ici cia igũrũ akĩyoha taurũ. Biblia Gĩkũyũ ĩtugaga gĩtambaya, no rĩu nĩtũĩ nĩ taurũ, tondũ taurũ rĩ nĩyagĩrĩirwo gũkorwo ĩabsorbe atĩ nĩkũhota kũnyua maĩ mau marathambio. Koguo Jesũ akĩona hena need, tondũ nĩmaingĩra nĩatũma arutwo ake mathiĩ nyũmba fulani maharĩrie nĩgetha marĩe irio cia hwaĩ-inĩ. Tene ũcio nyũmba cia acio metagwo atĩa, the Jews marĩ na Ayahudi marĩ na mũtugo atĩrĩrĩ, mũndũ aingĩra agathambio harĩa magũrũ nĩ ndungata, na ndungata icio ciathambanagia rĩ no gũkorwo nĩ kwarĩ ndungata cia Ayahudi kana Gentiles. Tũtira-understand Gentiles nĩ kuuga atĩa, acio angĩ tiga Ayahudi acio Gentiles, nĩo ũhoro wa gũthambania magũrũ watigirwo mũno Gentiles, yani atĩ ũhoro wa gũthambania magũrũ warĩ ona atĩ ndungata ya Mũyahudi ndagĩrĩirwo gũthambania magũrũ, warĩ ũhoro wa thĩ mũno, ũhoro nĩwona kaũndũ kau gatagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mũndũ, andũ acio nĩo matiagĩrĩirwo gũthambania magũrũ. Na takĩra wĩcirie atĩrĩrĩ, ũrĩa magũrũ makoragwo na gĩko, thikũ ici no mage gũkorwo na gĩko mũno tondũ kila mtu
Jewish makiagĩrĩirwo gũthambia maũndũ ma ndaci mathambagio nĩ Gentiles. No Jesu Kristo agĩstoop solo akĩiga nguo ciake akĩoha tauro nĩgetha athambie. Tondũ nĩonire aya nĩmaingĩrire na gũtirĩ na ngombo gũtirĩ na servant ya kũmathambia. Koguo akĩnotice hena need. Koguo akĩnyihia. Koguo tũrona tauro nĩ symbol ya ũnyihia mũnene mũno na ya ũtungata, humility and service. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ, towel ministry ĩra-involve kũ identify mabataro ma mũndũ kana andũ kana ikundi thĩinĩ wa community ĩrĩa tũraikara, na maũndũ macio makorwo nĩ magũteithania na ũteithio ũrĩa ũrabatarania. Rĩngĩ no ũthiĩ kwa mũndũ mũkũrũ ũkuone nderĩgĩte gũthambia nyũmba, wone need ya kũmũteithia gũthambia nyũmba, kana ũkore tũnyeni twake tũhandĩte hau nja thĩ tũrabatara kũrĩmĩrwo, ũmũteithie kũrĩmĩra. Identify need na wĩke ũndũ ũcio. Otoguo ndaiga ũhoro wa gũthambia magũrũ watigirwo acio andũ a ndũrĩrĩ gwĩciria nĩguo Bibilia mekaga. Andũ a ndũrĩrĩ nĩo matigirwo wĩra ũcio wa gũthambagia magũrũ. No nĩ tuona Jesu Kristo haha nĩinamĩrĩra na mathambia magũrũ. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩatũmire ũguo kamũhari ka mbere nĩambĩrĩire maũndũ matatũ. Mwone ka mbere karaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginya, akĩmenya atĩ ithaa nĩ ikinyu. Koguo erekereire gũthiĩ ambwo gũthiĩ igũrũ, ithaa nĩ ikinyu. Agĩcoka akĩmenya gĩtũmi gĩake kĩrĩa gĩtũmĩte oke gũkũ thĩ nĩ gũthiĩ mũtharaba-inĩ. Na wagatatũ agĩcoka akĩmenya we nĩwe ũ. Verse ya gatatũ ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesũ agĩka atĩrĩ, akĩmenyaga atĩ ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe, agakĩmagĩa moko-inĩ make, na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai na nĩgũthiĩ egũthiĩ o kwĩ Ngai. Akamenya oimĩte kwĩ Ngai na nĩgũkua acoke athiĩ kwĩ Ngai. Akamenya identity yake, akamenya maũndũ matatũ, ithaa nĩ ikinyu, na gĩtũmi gĩake gũka gũkũ thĩ nĩ gũthiĩ mũtharaba-inĩ na egũcoka athiĩ kwĩ Ngai. No rĩu atanathiĩ-rĩ, nĩarenda atige aheana model, aheana mũhiano mwega kũrĩ arutwo ake atanathiĩ mũtĩ-inĩ, nĩgetha akũgwatio akamweke hau, nĩgetha amarute humility, amarute kwĩnyihia. Na nĩkĩo ainamĩrĩire akĩoha tauro agĩitĩrĩra maĩ kabeceni-inĩ nĩgetha amathambie magũrũ. Rĩu-rĩ, gĩtũmi gĩa tauro-rĩ kĩratuonia kwĩrutĩra kwa Jesu Kristo, ultimate sacrifice, kwĩrutĩra biũ biũ. Na kwĩrutĩra kũu erutĩire nĩgetha aite thakame yake nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũtheria. Koguo ũhoro wa tauro-rĩ, hena gũtheria, hena gũthambia magũrũ na gũcoka kũhura nĩgetha mathere. Na kuona Jesũ nĩwe ũtũhete mũhiano ũguo. Koguo Jesũ aratuonia atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũnini, tondũ we tayarĩ nĩarutĩte ũrĩa wa mũndũ ũrĩa mũnini biũ biũ. Koguo ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratungatanĩra-rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩigua atĩ niĩ ũcio tiguo ingĩruta, ũcio nĩ beneath me. Gũtirĩ wĩra ũtangĩruta, kana nĩ gũka ũhate kanitha, wĩra ũcio nĩ acceptable. Tũngĩciria twanagia as Mothers Union mahinda magũka kũruta wĩra gũkũ kanitha-inĩ. Ndiũĩ kana kwĩ hĩndĩ tũiguaga atĩrĩrĩ,
Ũhoro wa gũka kuoya baba tũgũte gũkũ rĩ, niĩ nĩnjagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka gũka nĩ kanda ya moko yagĩrĩirwo gũkorwo ĩka ũguo. Koguo rĩ, tondũ nĩ believe you rĩ, we ũgakĩrĩha mbeca. Not that ndũngĩonekire gũka, no nĩ tondũ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wekirwo ũngĩka, wekirwo, we ndũrĩ mũndũ wa gũka gũtũgũtania gũkũ kanitha-inĩ, kana gũka kũhata, kana gũka. But I want to thank God, hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na ũhoro wa gũka ithuothe nĩtwokire na tũgĩka maũndũ macio. Tũroiga atĩrĩrĩ, tuone atĩ ũhoro wa gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra ithuĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũnini tũrenda. Yes, tũthiĩ na mbere. Kamari aikũmi na mũgwanja ka chapter ĩyo tũthomire rĩ, oiga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũĩ ũguo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. Oiga Jesũ nĩ mũhiano atũheire agĩtũhe example, na Jesũ athambirie arutwo ake othe magũrũ, othe, including Judas. Judas, Jesũ of course nĩamenyaga atĩ Judas nowe ũrĩcoka amũkunyanĩre. Koguo rĩ, nĩangĩamũhĩtũkire arege kũmũthambia, no athambirie othe. Rĩu twakĩona hinya wa taurũ kana wa towel ministry atĩ etĩkĩrire gũthambia othe, kanini na kanene, ona acio atheru nĩ acio angĩ ikũmi na ũmwe rĩ, o plus Judas akĩmathambia. Na rĩu ũndũ ũrĩa na nĩtugaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna service ya gĩathĩ rĩ, ũtungatĩri nĩigaga atĩ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirio akĩoya mũgate akĩoya gĩkombe, nĩtugo tugaga tũthomaga ũguo maita maingĩ. No rĩu ũmũthĩ nĩgetha tuone kaũndũ kangĩ Jesũ oire, atĩ to gĩkombe na mũgate oire nginya taurũ, nĩgetha ĩtuĩke kĩonereria kĩa wĩra atĩ to mũgate na gĩkombe oire nginya taurũ ya ũtungata, a servant's towel, atĩ nĩgetha akĩinamĩrĩra agĩthambia arutwo ake magũrũ. Noguo nĩguo challenge ĩrĩa tũraheo ya gwĩka ũguo, kuoya taurũ tũserve andũ arĩa tũraikarania nao. Na mũtungatĩri ũrĩa ũkũnjagia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ rĩ, thiaga kwa Wakĩmani tondũ nĩegũka gwakwa, nĩ njĩka na njĩka, wona thiaga kwa Wakĩmani tondũ nĩegũka gwakwa, ngarega gũthiĩ kwa Dorcas tondũ ndĩreciria Dorcas ndangĩũka gwakwa. Tũthianagĩra matega kũringana na ũrĩa we nawe ũrĩnjũkĩra. Oiga atĩrĩrĩ, ũguo ti ũtungata, ĩyo nĩ biacara, tondũ ũgũka gwaku na ngiri tondũ nawe nĩũgũka gwakwa na ngiri. Ndingĩthiĩ kũrĩa ndĩreciria athiĩ gwĩkĩra na 200, wona. No Jesũ aragĩtũchallenge atĩrĩrĩ, twĩke those acts of kindness kũrĩ acio tũreciria matingĩtwĩkĩra thiĩ kũrĩ acio, na to ũhoro wa kũruta mbeca, ona ũhoro wa gũthiania, nĩiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthiĩ ũteithie ũrĩmĩre mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa my dad akuire rĩ, Samũeli ndũraga ndirikanaga okire agĩthambia nyũmba yothe. Na nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, gũteithania, service, gũtuĩka of service to the other people. Na tũtigetagĩre o hĩndĩ ĩyo kwĩna thĩna, any other time, thiĩ kwa jirani, kwa mũrata waku, ũmũhe service kũringana na ũrĩa ũkuona kũrendekana gwĩkĩka.
rĩngĩ nĩ gũceranĩra thibitarĩ kana nĩ gũceranĩra ndona mĩciĩ-inĩ tondũ mũndũ nĩ mũrwaru kana ena thĩna fulani kana nĩ mjane. Ta rĩu ũngĩrora readings iria tũhetwo haha nĩyo John, ĩyo nĩyo the main text ya mweri ũyũ, John 13 hau tuthomeirwo. Na hau hangĩ-rĩ hena Jakubu 1:27 na Mathayo 24:25-34 to the end. Na ici nĩ ciretwo action, wake up. Ĩyo basi ĩyo ya Jakubu ĩrĩkana kũmeiga atĩrĩrĩ, James 1:24. Sorry, 1:27. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai o we Ithe witũ wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku nĩguo ũyũ atĩrĩ, nĩ gũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ mũndũ eĩkagĩrie gũkũ thĩ, eikaragie gũkũ thĩ ategwĩthũkia na imeni iria njũru ciakuo. Atĩ Ngai religion ĩrĩa onaga nĩ gũthiĩ kũrora ciana cia ndigwa. Ita maingĩ na mĩtukaga ũguo twathiĩ mathiko thĩ nĩtũrĩũkaga kũmũrora. But really do we remember to go back gũthiĩ kũrora andũ acio? He bata kũririkana gũthiĩ kũrora andũ acio, tondũ rĩngĩ marabatara o mũndũ no makorwo mena mbeca, matirabatara mbeca, no nĩ marabatara company ya mũndũ gũthiĩ kũmaikaria. No maita maingĩ na maingĩ twĩranaga atĩrĩrĩ, rĩu ngũthiĩ kũmwĩra atĩa? Mũndũ kwĩna kĩeha twĩranaga ngũthiĩ kũmwĩra atĩa? Ũka-avoid gũthiĩ kuo tondũ ũrarirwo ũgũthiĩ kũmwĩra atĩa? No ũthiĩ na ndũmwĩre ũndũ, ũthiĩ ũikare nake, ũikare. Na niĩ he ũndũ ũmwe ngĩrutĩte atĩ ndathiĩ to mũhaka njuge ũndũ, no njikare. He mũtumia wa gwitũ na nĩerĩgĩte gũkua, onake no atanakua-rĩ nĩakuithirie ciana ciake about mũthuri wake agĩkua, alafu ciana ta 3 kana 4 ũguo. Na every time ndathiaga macakaya kũu kwa Waithĩra waku, etagwo Waithĩra waku, nĩndakoraga mũtumia mũrata wake wĩtagwo Ng'endo wa Karia, nginya marĩa rika rĩmwe, nĩndakoraga Ng'endo kũu. Ndirĩ hĩndĩ ndathiaga ndaga gũkora Ng'endo athiĩte kwa Waithĩra na akamũikaria hau. Andũ angĩ nĩmegũgĩũkana nĩmarenda kwaria na Waithĩra, no na makĩarĩria na Waithĩra-rĩ, Ng'endo nĩmaikaranĩtie toguo rĩu ikaranĩtie hau waihi mũikaranĩtie rũciũ. Ngĩũka gũkwarĩria-rĩ, your friend hau atĩ Waithĩra nĩaraigua Ng'endo hau all the time. Ndiũĩ kana nĩtũhotaga gwĩka ũguo, gũtuĩka available nĩgetha tũthiĩ tũikarie arata aitũ marahĩtũkĩra maũndũ. Kiumĩre ũndũ no ũkorwo ho. Ministry of presence ũkorwo ho. Mami nĩacarĩnjaga mũno. Mami nĩ mũkũrũ rĩu na mĩaka I think 88 going to 90. Mami acarĩnjaga na atĩrĩrĩ, ndakĩrĩ wĩra no nĩonaga ciringi 500 tigiti wa gũthiĩ gũcerera mũndũ akaigua gwitũ agathiĩ Kabati, na Kabati ũthiĩte na mwana agathiĩ gũcerera mũtumia ũcio nĩ sister ya my sister in law, kũrĩa my brother ahikanĩtie mũirĩtu waku. My brother mũtumia ũcio ahikanĩtie nĩmatiganĩte, ndĩrenda ũbuate rũgano rũu. My brother akaikia mũtumia wĩtagwo Wanjikũ, makahikania na Wanjikũ magatigana, no me ciana igĩrĩ, ciana nĩcio cia ũyũ, ũguo no mokaga gũcaria baba wao. Wanjikũ onake-rĩ nĩoĩ atĩ nĩtwagĩire ũrata, koguo nĩtwaranagĩria na nĩthiaga gwake Mombasa. Rĩu-rĩ mami agathiĩ kĩanda akenja ndũma, no igua nĩ mĩaka
makenja ndũma, nĩ gũthiĩ na mũrata wake makenja ndũma, magathondeka kũndũ, makauma na thutha na mũrata wake, na nĩwe ũrarĩhĩra tondũ rũgendo nĩ rwa kerĩ, nĩwe ũrarĩhĩra ũyũ arera mũtware, magathiĩ Kabati gũcerera nyina wa Karĩgĩ nĩ sister ya Wanjikũ. Nĩ wanyitana na trend ĩyo, yaani ndarekagia ndũgũ icio na arathiĩ gũcerera rĩrĩ tondũ rĩrĩ nĩarakomete thibitarĩ na agathĩnjwo kũgũrũ tondũ ena cukari. Na kahinda to ũcio nĩarathiĩte mathiko ũyũ na arathire mathiko mau tondũ hau itũra-inĩ rĩu arĩkia mathiko nĩarendaga kuona mũtumia wa rika rĩao na nĩaremereirwo gũthiĩ nĩ magũrũ. Rĩu we nĩwe wĩna magũrũ ma gũthiĩ gũcaria ũcio. I get challenge. Rĩu no tũhote gwĩka maũndũ ta macio ma little acts of kindness cia gũthiĩ gũcerera mũndũ kana nĩũramenya kwĩna thĩna wa irio kũu ũgekĩra tũbebe kĩondo ũgatwara kũu ũgatwara tondũ kwĩna thĩna. Act of kindness, maũndũ macio act of mercy, maũndũ nĩguo Ngai arenda. He handũ ndĩrathomire ũyũ tũrarutire ira ũgĩciria ndĩrarĩ twĩtĩ na ũkui na Trump. Pope augire atĩrĩrĩ, mũthenya wĩtagwo World Day of the Poor mwaka wa 2016, kwarĩ na mũbango initiative ũkwambĩrĩirie ya kũheana irio na ndawa na gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ na mĩciĩ. Rũraya ona ũguo gwitũ gũkoragwo na street families, tũkĩonaga na nĩtũmetigĩrĩte mũno andũ acio street, no rĩu Rũraya rĩ na Wairimu nĩtũĩ no Rũraya ona kwĩ bafu na nguo cigagwo kũu, andũ acio a street mathiaga agethamba agacenjia nguo tondũ kwĩna nguo cigĩtwo, kwĩna camps ithondeketwo cigĩtwo kũu, magekĩra akorwo nĩ hĩndĩ ya heho magekĩra nguo cia heho na makaheo a hot meal. Mena initiatives iguana ũguo. Koguo gĩciria rĩu Pope kĩruta gĩkĩ athondekaga. Augire atĩrĩrĩ, haha nĩho ndĩrenda tũnyite. Augire atĩrĩrĩ, throwing away food is like stealing from the table of the poor and hungry. Atĩ gũte irio nĩ ta kũiya kuma metha-inĩ ya mũndũ mũthĩni na mũhũtu. Njĩrĩgĩte gwĩka ũguo ngĩhe mũtumia wĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ girls oke kũnduithia kũruga irio cia andũ arĩa mokaga kũhunjia. Ndakwĩrĩte ndĩ Christian Women Patron girls na rĩu andũ arĩa mokaga kũhunjia rĩ Mrs. Kainga nĩtũĩ Mrs. Kainga. Mrs. Kainga atanoka rĩ mbere ĩyo rĩ CU nĩtwĩcugurikagĩra kũhe ageni aitũ irio na cai. Koguo rĩ kuma mũhothi ũrĩa twahotaga rĩ tũgakĩgũra irio, ndani ya ndũnyũ ngagũra mboga na kĩrĩa kĩngĩ kana rĩngĩ cukuru ĩgatũhe ngaruga. Rĩu rĩ ageni mangĩaka mũno marĩngĩ tondũ kwĩ hĩndĩ kũngĩokire mũhunjia akaumagio nĩ mũndũ ũmwe, kwĩ hĩndĩ kũngĩokire mũhunjia agoka na gĩkundi kĩnene gĩa kũina na rĩngĩ koguo rĩu rĩngĩ gwakoragwo na andũ aingĩ. So this one time kwarĩ na ageni aingĩ, koguo ngĩta mũtumia waikaraga gũkũ kwa Rũriĩ wa Kanjabi oke atũhithie tũgĩkĩruga na tũkĩhe ageni irio na ageni aitũ makĩinũka. Iria ciatigarĩrĩire kũu ũguo rĩ ngĩmwĩra akue na ngĩakahe ciana. Akĩnjĩra wakĩmenya gũtikĩrĩ ndiamenyaga matiro rĩu ndarĩkia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno nĩwika nyũmba tondũ cirũ gwĩciria hĩndĩ ĩyo arĩ high school. Koguo irio icio ona ciatigara rĩ ona ingĩciga fridge ngagĩcinina rĩ koguo ngĩmwĩra akue. Rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ kũndũ kũngĩ etagwo wĩra o kũu Girls mũndũ wamwĩtagĩra wĩra na rĩu rĩ magakĩruta wĩra ũrĩa mekũruta na kwĩna irio igũkĩrĩrio na nĩekũrĩa ciake, no iria cigũtigarĩrĩra mũtumia agacitĩrĩra biũ tondũ arĩ na
watia ni amakagia za mekani todo ora ari na besa ni de yiri sia biara ni kwa ile na ele isia kuruka tu oyo to de haka ko ya ni kaigwa ni ka ko ati sikei ko mana ni sia sia kwa ni kurare gazi kurare tuwa ni damu ba ke ni ko muhiji yake to mete mauduma ya mambo but also I know it is not proper uwitairio tari sipo agiri hiyo ni chigwa ina ndo usita nende siya hata hapo siterera ndo ingi sisireo nikanya una hakujali nende ya kida utaga hiyo na hiyo ndira kiona ati popo arega atiriri nita kutunya nita kuiya iyo kuma mbele ya mundu mudeni na mbudu kwa hiyo ile food can be an act of mercy. Kuheana irio ni undu wa kuigua niraga. Hiyo travel ministry. Kwa ona gutikaje tukifaidie tauru na ni tuitauru ni kiri. No turaiga tauru kuringana na uria Yesu Kristo athomithirie ri muhiano ucio ri ati ni uhoro wa kuigua niraga. Takira weciria atiriri no niyo parting shot uligo kuringia nayo takira weciria koro ukiri taunu thini wani. Imagine there were no towels in the world. The day they go here the best place to gutiri na kindu gia kuhura akora gutina kuigua nirangari ni kuga andu megutura maria ni muno na mahukite muno tondu ithuĩ twĩna irio rĩ tũtirahota kũheana. Ngai nĩ agĩtũteithie tũtige gũita irio na tũ practice towel ministry nĩgetha nake Ngai atũrathime. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Thank you muno mwarimu Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũkũrũgama tũrĩinĩre rwĩmbo namba 427 rũciinĩ tũhande. Oshine tohane, eosha endani.
ĩno yaku theru nĩgetha Ngai manja maya matuĩke ma gũtwarĩrĩria andũ aku nĩmatambũrũkia moko maruta indo ciao kwahoya atĩ Ngai icio matige mĩhuko yao na ingĩ matigĩtie bengi na mĩciĩ-inĩ kwao atĩ nĩũgũcigitĩra tondũ nĩ cikwarĩrĩrio na kĩheo gĩkĩ twarehe Ngai. Gĩthiĩ kũruta wĩra waku twahoya atĩ nĩ kũruta wĩra mũtheru na wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Nĩ ihinda rĩa kũigua notices. Tũgĩthomerwo no former chair Mothers Union tondũ gĩkũzũ wa Nderinda Kĩrĩkũ. Anyone who is new in church is asked to see Evangelist Michael for visual coming to service. Turarora mundu mugeni ukienda kwamukirwo guku ona Evangelist Michael ndari na ithuothe no ukiona mwitu ni kukonia. Anyone who would want to be reinstated back to Holy Communion is also asked to see same guy. Mundu wothe hihi wehingite gĩathĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkaga kĩrĩa kĩngĩ no ende gũcokio no one Michael. There will be a Norman including boys youth after the English service. Rĩu gũtukana mahinda tondũ nĩ gũthirwo athuri gĩthomo kĩa gĩthũngũ gĩathira. Bereans Fellowship Cell 1 will have their fellowship at Mr. and Mrs. Masharia's place ũmũthĩ. Andũ a Berea mũracemania kwa Mr. and Mrs. Masharia na hakwĩkinea ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Macedonia nao Cell 2 megũcemania ũmũthĩ kwa Mrs. Kahiga's mũciĩ kwa Mrs. Kahiga. Philadelphia Cell Group 3 nao nĩmegũkorwo na fellowship ũmũthĩ kwa Mr. and Mrs. KK residence. Cell itu Antioch tutitwĩrĩtwo no Ngai no agĩtũteithia. Pastoral team nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũrathima mĩciĩ na ĩkwambĩrĩria na Berean Fellowship mweri 29 mweri 27 29 andũ a Berea mũkĩharĩrie. Vicar General Kenon Mutonga nĩagũkorwo akĩhurũka wĩra retirement na ĩgakorwo St. Luke's Sigona mweri 11 mweri wetano. Ũcio ithuothe twĩ invited. Family Sunday ĩgakorwo ya mweri 18 mweri wetano na ĩgakorwo family of the wholesome family after service. Family yothe ĩkwenda maheo ma mwanya ona mũmũrio register na pastoral team. He mũndũ ũkwenda kũria ũhoro wa maũndũ mau twanĩrĩra he mũndũ tanaigua gũcokerera kĩhoka ithuothe nĩ twaigua tũrathimwo nĩ Ngai as we finish. Thank you mũno wega gũikaraga wĩharĩirie na mũno rĩrĩa ndĩratongoria gĩthomo nĩtwambĩte ciothe nĩtwakinya mũico wa service na ngwĩciria nĩ mwanĩrĩra ũhoro wa mwarimũ witũ Ngĩna. Tũkĩrĩkia service nĩkũria Mrs. Kimani mwĩtĩkire kũrũgama nĩgetha tũririkane family ĩyo tondũ nĩ mena ihinda iritũ. Gũkwĩrwo ti kaũndũ kahũthũ, mũndũ nĩakoragwo na ihinda iritũ. Mũrũgame tũkĩrĩkĩria service ũririkane family ĩyo ya Ngĩna na mũrĩkie service. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngũmũtongoragia, gũtirĩ mũndũ atanjũĩ, njĩtagwo Wanjikũ na Kristo na niĩ twĩ ndũgũ nĩ tondũ ndaingĩrire thĩinĩ wakwa na ngĩmwĩtĩkĩra na akĩndekera mehia makwa mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Ngũmũtongoragia ndĩ mũhonoku na nyendete Kristo. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na mũgĩthiĩ tũtungatanage, twendane na tũiguanagĩre tha na tũhunjie Kristo tondũ ĩyo nĩyo ministry ya Tawel ĩrĩa twahunjĩrio nĩ mwarimũ witũ. Rũgamai na nĩgetha tũkĩrĩkie service.
Twacokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩwacemania na ithuĩ, tũgũkĩte twĩrirĩirie Mwathani waranĩrie na ithuĩ na nĩwatwarĩria kũhĩtũkĩra nyĩmbo iria twainĩrwo, twaina, ona kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai. Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkia nĩtũrenda kũririkana ũmwe witũ Olive, nĩũkuĩrĩirwo nĩ mamu wao, nĩakoretwo arwarĩte kahinda karaihu, na wiki ĩno ya mũico nĩarakorirwo ICU. Nĩtũretĩkia Mwathani tondũ nĩarakũmenyete atĩ nĩ kũmũhurũkia wa mũhurũkia mĩrigo ya gũkũ thĩ mĩritũ. Tũĩ atĩ gĩkuũ gĩa happen na kame gĩtigana na mwĩrĩ andũ nĩmaturagwo na makaigua ruo. Na tondũ Ngai ona we nĩũĩ ũhoro ũcio tondũ mũrũguo nĩakuire, tũkũhoya atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩũkũmakinyĩra na guoko gwaku Ngai, guoko gwaku gwatha, ũhutie mĩtũrĩre yao na ngoro ciao, ũmomererie na ũmonekanĩre maũndũ-inĩ marĩa marabatara wiki ĩno Mwathani ya kũharĩria mathiko. Atĩ Mwathani nĩũkũmonekanĩra na nĩũkũheana resources iria irabatarana cia kũrĩha thibitarĩ, ona ningĩ gũcoka gũthika mwendwa wao. Twahoya Mwathani atĩ nĩũkũmeka wega, ona ithuĩ ta members all saints Mwathani na ithuĩ nĩũgũtũteithia nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra ũcio ũmwe witũ hĩndĩ ĩno makuĩrĩirwo, kuonekana kuo kũrũgama nao thĩinĩ wa macakaya marĩa megũkorwo namo, ũtũteithie na ũtuohore nĩgetha tuoneke tũthiĩ kũnyitanĩra nao. Rĩu tũkiumagara Mwathani twahoya tumagaranie na ithuĩ tũgĩthiĩ fellowships cia cells ũguo twahoya twanĩrĩrwo nĩũgũtwarana na ithuĩ na nĩũgũikarania na ithuĩ ona wiki ĩno tũkĩambĩrĩria, Ngai twarane na ithuĩ nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya ona twĩtĩkie. Nĩtũkwanĩrĩrwo service-inĩ ya gĩthũngũ atĩ Olive nĩekuĩte kũngĩthio kũrĩa kwa mamu wao Kĩbĩcikũ gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo kũu, koguo nĩoririe andũ mathiĩ gwake na twerwo Tuesday thaa ikũmi ithuĩ bamĩrĩ ya All Saints tũra expect tũkanyitanĩra na bamĩrĩ kwa Olive, kwa Olive. Yes, nĩciria kũrũko macikana gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Rwĩmbo rwa kuuma nĩ rwĩmbo 304 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ.